Hwai.Moses Kanyira TV. Rĩu tabarira ĩrĩa kwĩrira rĩkoragwo ĩretwo Nyihia Hwai. Tukanyihia Hwai hamwe ukanyandĩkĩra message kũrĩa guothe ũrĩ ngacithoma ukageithio ũrĩa kwenda na makĩria mũno tukarĩrĩria topic muthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ndakũrehera itanya-inĩ rĩa mwandĩki yuma topic ya thutha wa mĩaka igana na ĩgũka gũtigakorwo na ng'ombe Mount Kenya. Gucie no athikiria itanya rĩa mwandĩki riboti ĩrĩa ithuĩ tukoretwo tũgĩka ĩragĩkĩonania gũkorwo na ng'ombe nĩ hathara kũrĩ kũgũra iria, tondũ iria ũrĩa rĩragũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku, na gũkĩrĩ ũguo arĩmi ona maragĩkĩona na kaba makona ona kaba rĩrĩ kaba ũgũre iria handũ ha gũkorwo we yatũ gĩkorwo atĩ nĩ wĩna ng'ombe, tondũ angĩkorwo kũgũra ng'ombe twasiumu ukĩgũra iria harĩ mweri ũrahũthĩra 1,800, tondũ iria rĩrauma ciringi 30 lita rĩrĩa rĩagũrwo nĩ agũri a iria arĩa marahinyĩrĩria mũrĩmi 30 lita. To ukĩgũre kĩroko ũgũre lita ĩmwe, hwainĩ ũgũre lita ĩmwe, icio nĩ ciringi 60 harĩ mweri ũkũhũthĩra ciringi 1,800, na kũiga ng'ombe ya iria narĩ kũhe ciringi narĩ kũhe ciringi lita 3 kana 2 harĩ mũthenya, kũrenda ũkorwo ũkĩhũthĩra ciringi 4,000 harĩ mweri. Nĩkĩo ũtuĩria witũ ũronania kaba kwendia ng'ombe ũkĩgũre iria, na agĩkorwo agũri a iria magũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria arĩmi ũguo nĩguo gĩkĩonania atĩ ũrĩmi wa iria nĩ gũkoboba na Mount Kenya, kũrĩa Moses Kanyira TV ĩrekire ũthuthuria. Na nĩ ndagũtarĩria ndakwĩra na njĩra hũthũ mũno haha, ndagũtarĩria itanya-inĩ rĩa mwandĩki, ndagũtarĩria na njĩra o hũthũ na no ngũhutahutĩrĩrie agĩkorwo ndũgereire itanya rĩa mwandĩki nĩ ũgũthiĩ ũrĩthikĩrĩrie na wone maũndũ marĩa ndatarĩria na njĩra ndaya. Ndauga mũrĩmi ũguo ndakwĩra, reke tweke mathabu mahũthũ. Mũrĩmi aragũra mweri ngunia ya Daily Meal, ngunia ya Daily Meal nĩ ciringi 1,950. Haya, akagũra ngunia ya Forward ciringi 1,200. Thara tondũ ndĩngĩkĩrĩa irio irĩ ciki cia nduka 2,000, cumbĩ 500. Mũrĩmi kũringana na ithabu rĩu twĩkĩte arahũthĩra ciringi 5,650. Haya, nĩ twasimu atĩrĩrĩ, ng'ombe ĩno yake yahũthĩra 5,650 rĩ, yarehe lita 4 kĩroko na lita 4 hwainĩ, icio nĩ lita 8. Mweri ndũkĩhũre lita 8 times 30 githĩti lita 240. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũmũthĩ wone ũrĩa ũrĩmi ũkũhuka wa iria Mount Kenya kũrĩa tũrekire ũthuthuria. Haya, lita 240 rĩ, hũra maita na ciringi 30 iria mũrĩmi aragũrĩrwo nacio nĩ agũri iria. Haya, kuonania nĩ ciringi mbeca iria ona nĩ 7,200 na akũhũthĩrĩte ciringi 5,650. Tutikĩrutithania twarutithania rĩ 7,200 icio na rĩ rutithania iria ahũthĩrire 5650, atigwo na ciringi 1,650. No ririkana haha rĩ ona nderĩhĩte riba, nĩ arĩa mwana arathomithia, rĩngĩ kũrĩ ndawa agũraga cia mũndũ wa family taraigua wega, na tondũ kũndũ kũingĩ na gũtirĩ mĩgũnda andũ magire kũrĩma mbembe mahande thara, nĩ akũgũra tũbebe na nĩ akũgũra tũboco. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, atigwo moko matheri akwaga gũkendia ng'ombe ĩyo nĩkĩ? Ĩyo nĩ tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩke atĩa na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria? Tũrekio ũthuthuria ũyũ icigo-inĩ ngũrani Mount Kenya nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ rĩu tũgwĩka atĩa macũngĩrĩrio. Rĩu nĩ twarĩkia icio na nĩ ngũgũtarĩria itanya rĩa mwandĩki, ndatarĩria wega no nĩ gũgũcokerera nĩgetha nderetie ũmenyite na tũhote gũthiĩ na mbere nayo.
nake muguri wa iria ri niturore nake uria aranyarira murimi wa iria aragura lita imwe ciringi 30 agura ciringi 30 bagiti iyo ringi gikinya guku Nairobi kana igithii haria hangi irarengwe irathondeka tubagiti twiri twa mililita 100 mau kabagiti kau kenderia ciringi 50 kamwe na ni twiri kuguo ri already ni abathondeka ciringi 100 hari lita ria kugurire 30 endia lita ino ciringi 100 rimwe. Turauga thiini wa Moses Kanyira TV turaugire ni kihoto mwanya na fitina mwanya gutire kuingirira uri ungi ni matheri hatari kuongerera cumbi wa mwega turauga ciro ta wa muru. Haya ndakwira ni ciringi 100 ciringi 100 ri nituke turore ni akuhuthira mbeca hari guthondeka bagiti cio na kupaki iria ri ni yetagwo cost of production. Nitutwe kabagiti kamwe karahuthira ciringi 10 gukapaki na thondeka tubagiti twiri ni kuonania atiriri iria ciringi aya kuhare twarugirira githe ndathondeka ciringi 100 tondu athondeka bagiti 2 cia 50-50 andika ciringi 100 hau ruta mbeca iria agurire ciringi 30 hari murimi nigetha tuone mbeca ciake ciringi cigana athondeka hari lita yauma bagiti 2 50-50 atigariro na 100 ndukirute ciringi 30 iria agurire murimi atigaria ciringi cigana atigaria ciringi 70 ciringi 70 ri ndoka ndagutariria cost of production hari bagiti imwe ri mehe ciringi 10 kabagiti kamwe na kabagiti gaka ciringi 10 ku cost of production ya bagiti 2 ri ruta ciringi 20 atigwo na ciringi 50. Haya ni kuonania atiriri atigwo na faida iriekira uyu kana uyu ngituga we aha ana guku thutha ciringi 50 nawe murimi watigwo na ciringi hatari tondu tweka ithabu twaruta maundu mothe we gutiri kindu urona we ne twaruta cost of production no cost of production ya murimi twaruta yatigara minus ni noti uguo ni kuga atiriri ni kaba gukigura iria kuri kuiga ng'ombe tondu waiga ng'ombe uteithagie na ene kambuni aria maragura iria kihoto mwanya na fitina mwanya rora wega rora na ngikorwo niguo guguthie ri ukugia na ng'ombe niki no need of having cows. In fact niho ngukwirite ona tiga angikorwo ng'ombe iria huthu ya lita 2 ka lita 3 no huthire ciringi 4,000 niguo gugutariirie ri cost of production ya ng'ombe yaku irehe lita 3 kana 2 ri na no ugure lita 2 ciaku kiroko na hwaini lita ciringi 30 hwaini 30 ukorwo muthenya umwe na lita 2 ri muico ndugakiriha ciringi 1,500 kuri okomborithie iria uguo ni kuga atiriri icio 1,800 ri ruta cost of production iria ungiakorwo wina ng'ombe hagutigara ciringi 2,200 koguo ugurite iria wethema hathara ya ciringi 2,200 hai ya mwirire guku kwa Moses Kanyira TV kihoto mwanya na fitina mwanya gutire kuingirira mundu gutire kuingirira ni tukaria kihoto tukenjera kihoto amumoge kuyugire muingatwo na njuguma ni acokaga no muingatwo na kihoto ndacokaga ndirenda ngirore message ngioneka hihi hari message ikiri hoi ngetha twambirie gukiaraniria twambirie gukiaraniria ngona message hatikiagite ciganona cidenda ngorwo ngithoma message ni cici ndena ngorwo ngithoma o kahora ndena mwalimu Josephat Murage mwalimu Josephat Murage no cio na mundu rakihorera thimu akwamba kuhorera oro uguo
Josephat Morage, mwalimu Josephat Morage tuned in Nanyuki. Agana mwalimu Morage, asante sana. Jemos Alkale tuned from Zimmerman Canopy. Aleha Canopy modogo eto modogo eto we adote tukademi thame wega niciambiririe guka riu ni ngwenda gucithoma wega na njira njithiranu. Haya, messages what Morage sure waiting for book club sana. Book club na toko meabiriria. Book club twa meabiriria ica ikuhe. Kugu ndagakorwo wina wasiwasi. Korwo kimenyaga atiri Evans Wanyuike hari agukorwo akihonera na ni athiete wega muno, umenye ni agukorwo nitugukorwo tukiaraniria nake. Haya, Sheikhs Zawed, God protect you, cause mwalia madedagwo bururi witu. Stay protected bro. Gai ari na hinya. Josephat Morage tuned in from Nanyuki. Ni mwalimu Morage. Jemo Sarkale tuned from Zimmerman Canopy stage. Ngash Jonte. Bado tunangojea book club. Asante sana. Josephat Morage ugashiwa waiting for book club. Nigo ni agoka Evans. Wilfred Gedeji. Video calls kuliendeleaje? Gedeji ni atika ngukugeria ikarore uri sheba nkala uri sheba mothe no kinyangeria ndogira ne ngugeria no ndia kihotire ni mitambo umenye mitambo itu no turamegeria ona thaici no turamegeria mitambo irathi uguo ikaruga uria ndirenda ikorwo igigukinyira nirakorwo ikirehe wari mwari na nyendaga ikarete na thitairo wengi no. Rosemary Lages tuned from Hamba. Sheikha Zawed, God protect you. Niyo nego githomete ngai aturangire tondu rauga mwaria manema mwaria madedagwo no kaba gukiaria ma tondu ngiago kiaria ma ona we ngai no akirakare tondu riri uraga kwaria manike si onge ukweli mtupu na maundu makorwo mari mega. Ndera kinya kugeria kuhura thimu gwiciria ndeto egethi goti ndeto njuru. Haya, ndethana na message ri guciria uma message ugithomeka ndirakinya hau ndiramenya niki message ici iregariura. Fundi wako wa mutambo guciria neuka akirore message icio athondeke. Haya, Ngash Jonte. Aga bado tunangoja book club. Niyo kuga book club. Akauga maundu mathiete wega muno. No ame control mwena ucio. Ame control mwena ucio tuone kana maundu ni mauka sawa. Haya, ndiona gwe sawa. Ndena gwe sawa nda CEO ni athondeka mutambo. Uyu no ndiuthogire. Ngiona CEO. Yokoragwo wi mbere ta muhuko wa shati. Haya, Francis Hwai-Ihenya Lukwaro from Juja tuko sawa. Na Kenya bejokere ka kurinya itaguthomete ha iguru. Haya, Rosemary Lages tuned from Hamburg, Germany. Francis Hwai-Ihenya Lukwaro from Juja uko sawa. Sinta Nyabura Dani from Saudia. Naomi Kimathi tuned in. Kennedy Motuli. Moses, I'm your fan pamoja sana kutoka hapa Gado, Dagoretti, Georgia. And
andũ othe a gwitũ mwena wa Nyangati. Salimia watu wa Nyangati sana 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 sana. Negeria kabu karĩa gatune nyene harĩ kana nĩ tũkũhota kũhũra thimũ ĩmwe igĩrĩ. Gĩthĩnji wauga ngerie gũkũhũrĩra, na uguo noguo ngwĩka. Gĩthĩnji nitajaribu pigia wewe saa hii, saa huhu Tuge gĩthweri takĩu saa huhu. Niĩ ndandĩkagĩra ngathĩti ya gĩthweri tene itanathiĩ umemerekia-inĩ wa redio. Tuge saa huhu, nĩ wĩigua andũ makiuga atĩ saa huhu. Tuge takĩu wakati huhu mara moja, pasina kupoteza wakati. Nĩkĩo gĩthweri kĩrĩa kĩega. Wilfred Gĩthĩnji, Bogiti Gatanga no mbura na ndaka-inĩ ya ihũra. Bogiti Gatanga no mbura na ndaka-inĩ ya ihũra. Na ihũra tondũ ndaka-inĩ andũ a Mũrang'a nĩ moaga maĩ mokage Nairobi na maĩ nĩ makũnyi. Reke maihũre nĩgetha na inyuĩ mũteithĩke. Wow, great CEO, surely that girl is bright and talented. Kweli. Yes, etagwo CEO. Ngwĩraga ndetĩtwo CEO olo ũguo. Onaigua director na sound control na director makorwo mahetwo ite icio tondũ nĩ mahota kũruta wĩra. Haya, wow, good job Kanyira, Mungu akuinue zaidi. Tukwaragia atĩrĩrĩ, we kwanyu ng'ombe rĩ, harĩ bata kũiga ng'ombe na rĩu iria rĩragũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Ũkona cost of production ya ng'ombe ĩrathiĩ goro kũrĩkinya kũgũra iria. Harĩ bata nĩyo ta dereti itu ya mũthenya wa mũthĩ. Kuna haja, ipo haja. Na mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji na mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Mũrage nĩ ngũgeria kũmũhũrĩra. Tuone nĩ atĩa. Esther Wambui, wow, good job Kanyira, Mungu akuinue zaidi. Na tondũ twarĩkanĩra tũkorwo tũkĩgeria kinya kũhũra thimũ. Ciria CEO nĩ akũndeithĩrĩria tũkĩhũre thimũ tuone gũgũikara atĩa macũngĩrĩrio. Tuone gũgũikara atĩa macũngĩrĩrio. Tuone kana tũgũkĩona Gĩthĩnji. Gĩthĩnji ndamuona ndiũĩ. Gĩthĩnji harĩrie tuone kana tũgũkĩnyitanĩra. Ndona ũyũ online. Good. Congratulations. Rĩu nĩ mũbango nĩ waingĩraga. Kĩo tege Gĩthĩnji. Ndiĩ na ũru. No mbura nĩ mwena ũratũnyitĩra kuma mwena ũrĩkũ? Bogiti Gatanga. Ndĩraigua kũu mbura yurĩte kura kinya ndaka-inĩ wa njĩra nĩ ihũrĩte. Ũramũkĩra Moses Kanyira TV atĩa mwena ũcio wa Gatanga? Mwena ũyũ tũramwamũkĩra wega mũno. Ona nĩrera andũ ma-subscribe mũno nĩgetha twakĩmageithagia hai. Nĩ rĩu tũkonana. Tũkonana ĩmwe kwa ĩmwe. Niona ingĩcererwo kuona show yaku. Ndĩmĩonagĩra online rĩu rĩrĩa mathaa macio mangĩ. Gũtirĩ ũndũ ũhetũkaga. Ndĩraugire tũgĩe na tabarĩra ya Nyihia Hwai. Ndĩraugire tũgĩe na tabarĩra ya Nyihia Hwai. Ũngiuga atĩ ũhoro wa gũkorwo na nĩ twĩkĩte ũtuĩria wa kuga atĩ iria kũgĩa na ng'ombe nĩ goro kũrĩ kũgũra.
Adeire gapuri gakwa nyua karia gapuri. Tondu ng'ombe nyonaga ni stress. Mahuti ndo idio ciothe. Noga buri ndathie ndakohana hau nja karia mitare. No karia kega muno kena vitamin. Kwanza irio ria buri no amenya rita imwe ni magana meri. Kabaga buri. Wene wa mbere kuhurira thimu live. Timu yakwa CEO na madirector niyo marathondekaga. Na rĩu nĩ makinyanĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ ciothe kwaranĩria live. Ona wathiĩ handũ okorwo nĩ handũ ũhiki-inĩ. Ona no ũthiĩ hau ndaka-inĩ nĩgetha wathiĩ ndaka-inĩ rĩ ũtuonie rũĩ ũrĩa maĩ maihũrĩte ndemu. Rĩu no ndũĩ harĩa mũndũ ahihinyaga thimũ ũkona kĩrĩa kĩrĩ mbere yake. Ũkahihinya ũkona kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku ũkamũrĩkithia. Nĩgetha tũkona nĩ atĩa. Na ngwĩciria nĩ thimũ yaku ĩrĩ igũrũ mũno. Ũkũnyihia thauti yayo hani? Ĩni? Very clear. Nĩguo director wa Saudi aranjĩra thauti ya kĩrĩa ĩrĩ igũrũ ĩ. Na wakĩra nĩ maramenya maũndũ ũrĩa magĩrĩire gũthiĩ. Na niĩ ngagĩkena mũno. Rĩu ndĩrenda ni nguonie director ũrĩa marutaga wĩra. Rĩu wone ũrĩa marutaga wĩra. Rĩu ngwĩciria nĩ wacio. Nini tu. Wewe t-shirt ya blue cio niwe CEO. Ngeitha ni ari director etagwo Pacific ucio. Ucio ngĩ na laptop ni okire muone wega. Ni director wa technical. Ucio ni director wa maũndũ technical. Na ino uyu nake etagwo yes.
Ucio nä wanjä thauti ya mwena waku irä igå rå må no. Ucio ararora sound å ngä rora nä aramonita. Eni å kä geithia andå maigana ona, å kä geithia andå arä a maigana ona. Wa mbere wa kå geithia nä my mom etagwo Hana Muthoni, my wife etagwo Mama Githĩnji, nä mageithio harä a hothe marä. My sister Jerry, Wanjirũ na Wanjikũ, othe nĩmendithĩrie ũtukũ mwega. Na Moses Kanyira TV mafansi othe ndamageithia na magĩe na ũtukũ mwega. Thank you. Na rũciũ no tũgaranĩria nao video call o ĩyo. Ĩno ceceni nĩ yanyu? Ĩno ceceni nĩ itũ. Na no kinya tũmwe kahinda mũndũ akaria ũrĩa akageithia andũ akaheana woni wake. Hau nĩguo, hau nĩ biũ. Ngeithĩria andũ a Mũrang'a nĩ arata akwa. Ngũmageithia mũno sana. No harĩ kaũndũ ndĩraiguĩte karandakaria ka mũndũrũme akaiguire ira. Gakwenda karorwo. Atongoria makwenda marore ndeto ĩyo. Kwenda yorwo biũ. Ĩtuge gũcambithia andũ aitũ a Mũrang'a nĩguo tũmendete. Imagine. Thank you. Ndakena mũno sana. Thank you mũno. No tũgũthiĩ na mbere gũcapotana. No kinya tũthiĩ na mbere gũcapotana. Eni. Ihinda rĩega ũtukũ mwega. Kunĩka kwa mũiko ti kũmũico kũruga ngima. Ngai arehaga ũndũ ũngĩ mwega kinya kũrĩ rĩrĩa ũrarĩ ho. Eni. Ũtukũ mwega basi na show njega. Thank you mũno. Twaranĩrie rũciũ. Okay, bye. Bye bye. Haya, tuthiĩte na mbere wega biũ. Tuthiĩte na mbere wega biũ. Ũcio etagwo Githĩnji. Rĩu ndĩrenda kũrora mwarimũ Mũrage tuone karĩ online. Mwarimũ Mũrage ngwĩciria ndarĩ nĩ eherire. Mwarimũ Mũrage ĩho. Mwarimũ Mũrage arĩ online. Mwarimũ Mũrage nĩ tũrethana nawe. Hai Kanyira. Mwarimũ Mũrage. Moses Kanyira. Tikoru live. Live no nginya ngũkũrania gũbota o mũthenya. Na ndĩramwĩrire no kinya ũndũ ũyũ ũkinyanĩre Ngai arĩ mbere. Nĩguo mwathani arĩ mbere maũndũ mothe marĩ sawa. Na Ngai ũrĩa twĩhoka ndatiganagĩria wake ũmwĩhokete. Rĩu wĩna timu yaku andũ mehokete Ngai na makĩria nginya kũmũgocaga makĩria hĩndĩ ciothe rĩ. Nĩguo. Nyũmba ĩna kĩheo kĩega mũno makĩria ya kũgoca Ngai, kũmwĩhoka, kũrera ũini. Nĩ Ngai. Tondũ rĩu niĩ kwanza nĩyo ministry yakwa ũini mũno makĩria na gwĩtungata nginya ciana tondũ no kĩigua ndĩ mwarimũ rĩ. Rĩu niĩ ndĩmwendete mũno, ngenda ciana icio ũrĩa mainaga tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mwana ũcio wa ũina kũgoca Ngai mũno makĩria. Rĩu ngaigua ndingĩmũtigana ndijaga gũbuata. Nĩkĩo subscribe ngĩtuĩka follower waku na I don't know na ndiũrĩa ingiuga tondũ I love that team. Thank you. Mũrĩ andũ a kĩrathimo. Timu ndĩ na ũru. Nĩ weo hau. Good. Ndona Patavia. Hello. Hi. Ndona marĩ wĩra biũ. Aya marĩ wĩra aya. Ndamũona.
aya nyenda maikare riri maikare makirutaga wira nigetha mamenye kothi tene tondu gutirĩ na mĩgũnda rĩ gutirĩ na mĩgũnda ndagĩthire rutwo gĩthomo na katanda nĩguo rĩu ona wanjirĩra ũguo marerwo ũguo marĩ othe rĩ mũndũ akahota kwĩbanga na maica maya kuma tene tondũ rĩu nĩmagũkũra moĩ wĩra matinde makarĩo nĩ thĩna nĩguo ĩndĩ ona gĩkĩ tũrakĩmathomithia gĩkĩra rĩu nĩ thirikari tiguo gĩkĩhanda rĩu tũtiragĩtũra thao tũkũmonie maũndũ kuma tene nĩguo ĩni niĩ nĩ ndakena mũno ona wathiĩ rĩo rĩthiĩ harĩ arutwo no ndĩkũhũrĩra tondũ ĩno nĩ TV yanyu nĩguo mũnene wathiĩ harĩ andũ ũkanjĩra harĩ andũ marenda kũgeithania na monekane live no ũkũhũrĩra ndĩkũhũrĩra nĩguo Moses Kanyira tondũ timu ĩno yakwa nĩguo nĩwe bangĩte maũndũ maya mothe very good na nĩwe ranjĩrire nĩ possible gũkorwo tũkĩmũhũrĩra tũkonana ĩmwe kwa ĩmwe rĩu no gwatuĩka possible very possible ĩno rĩ ĩno timu nĩ challengeaga mũno ndaiguageria mũno ĩno timu ndĩkomaga ndakwĩra maruta wĩra mũthaka makĩria na ũngĩrora ona thaa rĩu nĩ ũkũrora thaa wone ndakwĩra nĩ thaa 7 ndagĩka 19 na timu yaku ĩrĩ o haha rĩu reke marute wĩra biũ na nĩ wakĩona indo ciao cia muthiki cia wĩra citakekuwe ni indo citakaga mũno rĩu ndiĩ indo citakaga mũno tondũ rathiĩ ũgĩtungata mwena wa praise and worship ndongoragia gĩkundi gĩa praise and worship kanitha-inĩ na rĩu nginya ciana rĩu niĩ wa mbere gĩtungata nginya cukuru ndĩmeraga kĩndũ kĩa mbere nĩ kũiga Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩma Ngai mbere tondũ ngumo na ũgoci nĩ ciake ngumo na ũgoci nĩ cia Ngai na andũ othe mehokete Ngai kana nĩ kũgĩe na irĩma kana nĩ kũgĩe na mĩkuri my brother Moses Kanyira Ngai atũrũgama na ithuĩ ndeka ya mũico nĩguo na Ngai ekinya kwambararia mũndũ nĩ ambaga kũhandaga gũcokia thĩ nĩgetha kuma hau akwambararia ũguo akuoe handũ amen akũige harĩa papa ire mũtũrĩre waku na makĩria wa ciana ciaku na timu yaku tondũ nĩ Ngai wĩ hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩguo nĩkĩo tũgũbuata na bao ndigũbuatire tũgũbuata maũndũ ngumo no tũrathiĩ na mbere na kũmĩtangatha na kũmĩeneza kũrĩa mũrata nĩguo kũrĩa andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũmenya ũhoro ũyũ o kahora koguo timu ĩkũneneha mũno thengiũ TV ũgũhona ndũmĩrĩri amwe aingĩ mũno na kĩrathi Ngai nake ndaumagwo Ngai gũtirĩ ũndũ mumaga na thome na ngĩkwĩra irathimo ciake tiumaga thutha nĩ kĩeha tondũ kĩeha gĩaku gĩeta ngathi nĩ kĩrathimo kĩaumire kũrĩ we rĩ nĩguo ndĩ kauma thutha nĩ kĩeha tene kana rĩ nĩguo kĩheo kĩu kĩa ũini wa ciana icio tondũ nĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ we rĩ ithuĩ tũtungatagĩra Ngai na njĩra ya ũini kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo rĩ nĩguo kĩheo kiumagwo thutha nĩ kĩeha nĩguo koguo maũndũ-inĩ mothe Ngai arĩ o mbere amen o nĩ matũkinya na njĩra njagĩrĩru mũno nginya woni wa mwandĩki ũrona atĩa nĩkenda uga atĩrĩrĩ kĩhoto mwanya na fitina mwanya nĩ ũhoro wa ma wekora akĩiga ng'ombe weka mathabu kora nĩ hathara rĩ ona my brother atwĩra kaba kũiga kabũri nĩguo nyuoya karia na ningĩ cost of production ya ng'ombe ĩrĩ igũrũ mũno kũringana na kĩrĩa mũndũ arona ĩrĩ igũrũ mũno kora nĩ hathara tondũ bado nĩrakũhe mĩnoga ĩgakũhe stress wĩra kĩna ndagĩka mũico gũtirĩ kĩndũ watigia rĩ ĩ bado ona kaba ũkĩgũra karia nĩguo rĩu korwo twĩ taũni tũteithagia ng'ombe tũrĩithagĩria gĩcagi twakwa tũrĩ gĩcagi tũraguo na nĩona cirĩithagio tũrĩithagia cia mamarĩ
no ndete ni cia guthukuma nginya karia kahau muciĩ na rĩu icio nĩ iria ciũkĩrĩtio kũu muciĩ rĩu kũu kĩeni cikĩnyua maĩ hau gatemu tondũ ithuĩ mũgũnda witũ ũriganĩte handũ na gatemu wajĩre kwanyu nĩkũ he mũirĩtu wĩrĩ kaũndũ message akauga aretwo Karariĩ kaũ wa Karariĩ rĩrĩa ndoragia ndĩramũrĩku kwao kana nĩ Nyahururu irutagĩra wĩra mwena wa Nanyuki kũu gwitũ nĩ Nyahururu handũ hetagwo Mairũ Inya gĩcagi gĩtagwo Mũng'etho rĩu mũgũnda witũ ũriganĩte na demu nene mũno ĩtagwo demu ya Mũng'etho nene mũno hau ũguo barabara-inĩ nona gwitũ nĩ kũrĩ maweni manene ma gũkĩrĩithia ng'ombe ũguo icio cia formality cia timu ci no nginya ĩkorwo na kagombe kĩ rĩu hau itũ nĩ handũ Nyahururu handũ hetagwo Mũng'etho mageraga shopping center getagwo Mairũ Inya taũni nene nĩ Nyahururu ĩ mwena wa Nyandarua kaũntĩ no rĩu Nyahururu ndĩkoragwo ya ndega nĩ to maita merĩ ithuĩ twĩ mwena wa Nyandarua no mũkĩra ũrĩa ũngĩ marĩ mwena wa Laikipia nĩguo gagĩcoka gagĩũka wĩra mwena wa Laikipia tũgĩra na Nyuki town ĩni nĩkuo nditangĩtungata twana tũu tũnini twa primary tugeithie mũno nĩ ngũcera mũthenya ũcio na tũke na jeci ĩno karibu sana kwanza ũgĩtũcera gwitũ cukuru Bwana Kanyira rĩ nĩ ngũkena mũno njokie ngatho mũno makĩria nĩgetha tũhote kũ-inspire ciana icio mũno makĩria nĩguo ũngĩũka timu yaku kwa tondũ nĩtũra introduce irathi cia instruments rĩ cia ũhũri wa indo icio cia ũini rĩ ma-inspire ciana icio ciakwa mũno na makenda mone ona ciana nini no cihote kũhũra instruments mote kũina kuo gĩkorwo kĩrĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na cukuru witũ na community itũ nĩguo ũtokie ngatho mũno makĩria thengiũ mũno ndũkĩgeithia andũ maigana ũna rĩu niĩ ndĩ mwena wa Nanyuki kwenda kũgeithia aikari othe a Nanyuki makĩria family ya cukuru ĩtagwo Fountain Learning Center Nanyuki taũni handũ hetagwo Beisa ũingagĩra handũ kamũkawa mũnene wa Beisa ĩrĩ kũu Beisa estate ĩtagwo Mountain View Estate ciana ciothe cia Fountain Learning Center na aciari othe akuo arĩa matũrete ciana magakĩhokera tũmatungatĩre na makĩria nya director a cukuru arĩa matũrete wĩra wa gũtungata ciana icio yo Mr. and Mrs. Kagiri njoke ngeithi arutani arĩa tũrutaga wĩra nao ndĩmere Ngai amarathime na meke wega thengiũ mũno ndigiriganĩrwo kũgeithia family yakwa ndigiriganĩrwo kũgeithia maitũ nĩguo mageithie arĩa mwena wa Nyahururu hau handũ hetagwo Mũng'etho Mairũ Inya ingĩcoka ningĩ ndiganĩrwo nĩ kũgeithia family yakwa my sisters, my brothers, and my daughter bado arĩa kũu othe ndamageithia mũno na ndĩmere nĩ akĩrathimo kũrĩ niĩ ndigiriganĩrwo kũgeithia timu ya Kanyira yothe arĩa othe marerorera arĩa marĩ bũrũri wa Kenya na twabuata Moses Kanyira na arĩa marĩ nja wa Kenya tondũ ndona nginya kũrĩ andũ marĩ Doha ndona kũrĩ andũ marĩ Qatar Kenya twĩna thayũ wa Ngai na Ngai no tũgitĩrĩte na marathimo marĩ na kũu marĩ Ngai amarathime na magitĩre marĩ kũu nja wa bũrũri nĩguo ithuĩ twĩkũra ikinda gũtirĩ na ikinda ndĩ na ũru Moses Kanyira tũkũrĩte mũno makĩria gabũrũri karakĩire rĩu nĩ thikũ ta igĩrĩ rĩu nĩ gakĩire na mũthĩ gũtirĩte na Nyairobi no gakĩu reke gacene hanini na no tũrakĩruta wĩra Ngai arĩa ũgĩtĩ-inĩ maũndũ mothe nĩ mega nĩ Ngai mũnene nĩguo ngumo na ũgoci nĩ ciake ũnogoci nĩ icokerere Ngai na thengiũ mũno Ngai rĩrĩa ũrĩte mũndũ wa prison watch mũthenya ũmwe no ngũcerere tũtũ prison watch na ciana icio tũhoe Ngai arathime station ĩno ĩkĩre nehe makĩria no kũnjĩra kũrĩ gũkũ rĩ station nĩ yanyu nĩ ũgwetha time
tukwaria kando riu namba twina cio ri tukwaria off air riu tubangane tumenye ni atia kinya no twitekaia tima TV ino na igure mihaka kuria kwona twagire tuthii ri ni kwa gutuhanda Ngai nake ni wa magegania niguo na gutiri ndungi muma na thutha ni wama ndoragwo ni hinya aca ndari oro ni hinya na ndacokia ngatho ni we na aria maratwirorera niguo tondu mubuatanite nani kinya kuri TV-ini yakwa haria mwethanite nani haria hothe ndi nigetha tuthi na mbere kwaraniria niguo na undu uria magegania ni ati ona riu mweke uria uriho ona ndiru wakorwo ho ona mbere ya kwaraniria uguo ino niyo TV ya mbere ya YouTube gukorwo ni ithua mbere gukorwo turi na TV irakinyira andu na njira ino no ria twabanga tabarira maundu live handu ha recording ni kirathimo wena ikinyo kia rimwe inene muno makiria niguo thengio na ugie na utuko mwega na wetagwo Moses ugie utuko mwega biu na nitwendeleire thukira tukariganirwo twabangire na Wanyoike ni ukorwo no athiete iguite wega mundu uyu twibansi Wanyoike aigua wega uturehe tuthi na mbere na book club muno makiria niguo au ni turarikanire kiu ni kibindi twendete muno makiria twete muthuri ucio gwe twibansi Wanyoike muno na kaya mukitire na muhonie na tuthi na mbere na guthoa niguo tuthi na mbere na guthoa fuku nigetha tuhote kuinspire ciana iria ingĩ cirakũra ndako promise ahona tondu ni athiete iguite wega ri di promise aga kindu itangihota gukinyaniria Ngai munene Ngai ni akamwika wega na riu rucio no akimenya magatheti de maroraga thaa 11:30 ni tukagira kurora muno bada magatheti no nyonaga koguo ithuĩ tutikomaga magatheti twa muno muno makiria ni subscribe riu ni aikagira aikagira kokira thengio muno thengio tuko mwega bye amen thank you Bye. Bye. Good night. Bye. Good night. Bye. Thank you. Andu mathite wega muno na undu uria tuturaga twiriragirio kinyanire na warikia gukinyanira undu uria tuturaga twiriragirie na timu yakwa Moses Kanyira TV wa gugukoragwo ati riu ni ithua mbere gugukinyira kinya gukuhurira thimu na kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kiha koguo we are happy na tugacokeria Ngai ngatho tondu maundu maria atwikire no magegania na manene makiria na riu ni nguthoma message cianyu haya riu message ni nyingi bio haya muru wa official tuned sana Moses Esther wa boy wow good job good job Mungu akuinue zaidi gumonogoshi ni ciake muru wa official President Moses mundu gwitwo Sintanya Bura ndakwira hatire bata wa kuiga ng'ombe kaba kugura iria athengire ndo gucangira kana kuruta maoni maku ndereti-ini ya ng'ombe cia irio ria iratwarithia murimi. Joseph Mwaniki Ng'ang'a Doha Qatar, tuko pamoja bwana Kanyira. Muru wa Visho good job Moses Pierance late again. Josephat Murage I'm ready team I'm waiting hani ima ya bereni I'm waiting no akio no gwathie mundu gwitwo Muraga mwalimu geithanirie ku Kadibaja watching from Germany Stuttgart na Pierance tell him to get off speaker ni haria tu manage thiji na ne speaker kore haga thina no ne toki gikiri aria na hagira
Pearlands, hallelujah. Kadebaga geithia bro yakwa Peter Mwangi na ciana Nyaikungu Kagirishi Kirinyaga. Mudogo tomo wala official. Auga good job Moses, asante sana. Kimenjeri alauga Jehova akurathime Kanyira. Anijuga glory be to God. Glory be to God. Haya, Edward Kamau, good work sir. Moses ingeshokia gatho muno ni undu waku gukorwo unyitanirire na ithwe. Ngarorenge. Shiko nice rogate watching from KSA. Oraje KSA eriko. Ndikania. Edward Kamau, WhatsApp group nayo namna gani? Ipo. Iho ashida horira thimu nere orede mareketie kuingira WhatsApp. Ashida horira thimu nere mareketie kuingira WhatsApp. Koguo no namba yaku kuhe na wega ngamuhurira. Na timu yakwa technical mwana wa technical team mandekai namba ya WhatsApp technical team andike namba yo nigetha udumire namba yaku thimu-ini yo tugukuhe haha nigetha gwikira timu-ini ya WhatsApp Moses Kanyira TV nigetha ona wega kuhurira uri kuria guothe uri thiini wa thi. Peter Kenothia, naitwa Peter Nikolai na kufuata nikiwa Gulf Qatar. Congrats Moses. Na John Kagiri watching from Westlands, asante sana. Shiko nice. Nitwaga idhika John Getema pamoja sana. Charlotte waga quick recovery Evans. Ahora wanyo ikia hone na luna idhino gutura muhwera nigetha twabiliwe Kabuku Club. Josephat Mora, thank you Team Kanyira for calling me. It's a pleasure talking live with you. Thank you muno Mora na ithu twakena. Murebe mumabere na githiji gukinya mutabo witu kugeria gukinyana na inyu na maundu magathie wega agacokeria timu ya Moses Kanyira TV. Wiro wothe ni werabangire kinya kuona uria tungi connect na inyu mwe kwa mwe. Anthony Kimani watching from Oman, Muscat. Great work. KK Senior Kihara TV from Nyeri, tuko pamoja sana. Shiko nice, tutaigia aje ukunyandikira message, nyandikira namba yaku thiini wa namba eno iri haha. Shiko nice arauga add me too. Shiko uri ogwika ri tathi hari namba eno utume message hari namba eno namba yaku na unyandikira rito riaku 0714 22 32 33 62. Rora wega 0714 22 33 62. Rora namba wega 0714 22 33 62. Ujire rito riaku etagwo atia na uikie message hari thimu iyo gwikira WhatsApp iria ndirahota gukuhurira nayo. KK Senior Kihara TV wemega Moses Kanyira, asante sana ndimwega. Shiko nice KSA ni Kingdom of Saudi Arabia kule kwa mwarafu Kingdom of Saudi Arabia, asante sana. Gina Joki Moses, we miss you, asante sana. I miss you too, I love you and I miss you too. KK Senior Kihara, thank you Moses. Thank you Moses. Akoda kwadeka ni thank you Moses wadeka. Thank you Moses kai ne kiria ni kirugenge. Koguo asante sana. Mwadumira namba cianyu ni nguhota gukorwo ngimuhurira na ndirenda riu tugakoragwo muno ni thimu ndio ya nyingi cianyu live. Koguo nyandikirai namba eno tafadhali. Uri kinya ku United Kingdom of Saudi Arabia, shiko nice ukageithia andu mucii. Ugakorwo ukigeithia andu mucii no akina ni uhuthu muno 0714 22 33 62 nigetha tukahota kumuhurira. Na ndirona thaa riu iri gugithiri na riu ciegerete wega thaa 7 tigaritie ndagika imwe hau niho tukuhingira tabarira itu ya Nyihia Hwai muthenya wa umuthi iria kaingi twambagiria hau kwambiria mathaini ma thaa 5 andu magikoma andu makiigirira na no tugeragie kwambiriria kinya
mathaa ma thaa inya tukambiria thaa inya tugathii uguo kinya thaa mugwanja nigetha tukagia na kahinda kega. Evans Wanyike ni agukorwa giukana no turathi tubangite horo wa tabarira ya mahunjio. Tabarira ya mahunjio ni gukorwo igigukinyira na turambiririe tabarira ingi iroka kwambiria thaa inya muthenya wa Jumamothi rucini iretwo kwiyaura na twambirie na muiritu akuma na guku Kitengera wetagwo Lili wahonokirio kana akiderivu akihonokio kuma kwa Ngoma na no wone rugano ruu thiini wa Moses Kanyira TV tondu ciothe tukuigagira hau riria maundu ma kuhuthahuthira ugakorwo ukirora na shiku nice wauga thengio ni undu wa gugikorwo ni wauga ni ukunyitana na ithui na ndirenda ndimutuhurage thimu cianyu mukonekana Kenya live and direct kuma hari uri ni Ngai uhotithitie undu uyu kugo tugacokia ngatho. Antony Kimathi, I pray that this goes to high level watching from Muscat, Oman. Turikuhuragira uri ku Muscat na no mwakiona ni raithi muno kuguo ndumirai namba cianyu rucio ndenda ukamuhurira inyuothe rucio na ndirenda tugeka undu munene Nyihia Hwai inyuĩ nĩ mugakoragwo mugitwira uria kwanyu kuhana mugakoragwo mugitwira uria kwanyu kuhana. Caroline Muriithi, thank Kanyira, tuned from Federal Way, Washington. Kuria maju na no tule mucerera kinya kuu maju kuria muri kinya Saudi Arabia, Oman, kuu guothe na tukumucerera timu ino yakwa. Ina ni timu very cooperative na ni timu nyedi muno gukorwo igigutungatira. Guguo nguhe ngagucokeria ngatho we urathikiriria na riu he kamweke ona timu ino yakwa yukire ikwire bye nigetha Bye. timu ino yakwa ikwire bye. Subscribe. Kaidri subscribe. Geithia muno timu Kanyira ni wira mwega. Asante sana.